ndabire ngita andu a Kenyatta University ngimana ukaitwo ikare thĩ ndenda kumenya mbeca ici citũ icio mwego cigĩtarwo hande njenje 2.4 billion ciĩkũ cithiaga kũ tukiaria ngicoka ngita andu a ministry na andu arĩa mandakarĩtie na andu metagwo Ministry of Health nĩo mandakarĩtie tondu ndameta ndamoririe mbeca nĩ mwandikanĩire agreement na kaunti ya Kiambu ati nĩ mũrĩ nengeranaga milioni 800 oro mwaka na thibitari gukinyia level ya Gatundu yagire no kuheo mbeca cia national government tondu ithondekaga andu a kuma Uganda mundu wa kuma Murang'a mundu wa kuma Machakos othe nio mahioraga thibitari ino magatukana na ithue ne twanjitana andu itu nikio thibitari yakinyia level 4 na level 5 yago ni kuheo mbeca ni thirikari nene kigo matire tunengeraga mbeca icio ithue mareneaga Kenyatta University na makiandikanira agreement ni ndametire ngimoria mbeca cia thibitari no tondu tutirona maundu maria mwikite mbeca ici tithu tunengeragwo ni mwandikanire ni nyumureneagwo na ngita nginya minister na ngithie wa visi yake na ngithie wa visi ya PS wetagwo Mr. Tum the permanent secretary ngimoria mbeca ici cigukari makijera tuhe time tobe twicirie nigetha tubange mutaratara mwega tumenye mbeca icio nicio ciguraga macini ici ciguku no tondu cierwo abai mweterere nigetha ciuke nigetha twambe twicirie uria mugwika riu wewe gavana tondu mbeca ciaku ni kuma thirikari iria nene nduri nacio ti njuku korwo manjirite na andu acio ni andu amwe marenda guthukiria nginya president rĩtwa rĩake president mundu mwega muno president Kim okire nginya wabici tukiaria nake akijira neke tubange gavana tucarie dawa tucoke tucarie machini nigetha twikire no andu amwe meko thiini makanyitana na nginya na teti na ngimena mibango ya kuya mbeca nio magiririe mbeca ciko ciukite up to today riu ni tuninete mwaka mugima wa bici mbeca ciaguko ciguku na wavata ni atirire andu a Gatundu nie ndire gavana wa guthi gikombaga ngihoyaga mbeca nie ni njui kwibanga machini cio kwa majirite matirarehe ingi nacio guku na nikio ndiratangathire ira before this week is over twike mathabu mange machini ni ngurehe icio cia kuhura guku